Ukamuigi tugethathaura Magathiti Vaishugu ni thaa magatigaria ndagika 26 muthiri muthenya wa gatano ni mweri 19 mweri-ini wa gatandatũ tukimurika na tukirora maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka maria me karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, who's fooling whom? Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ haha he maheni tũrahenio no ũyũ ũraria maũndũ marĩa mararĩrio haha nĩ maũndũ megiĩ waramia wa kĩharo kĩa ndege kĩa Jkia. Nĩ kũratuĩkaga kandarathi ĩno nĩ ĩneanĩtwo na gũgacoka gũkoimbũka atĩ kandarathi ĩno nĩ ya makĩria ma ciringi birioni 375 no mũthenya wa ira minister wa ũkui wĩtagwo Davis Chilchil nĩ arokire kuga aca kandarathi ĩno tĩheanĩtwo ona agacoka koiga atĩ rĩu ningĩ mũigana ũrĩa koretwo kiro wa kĩmbeca ndũkinyĩte mbeca icio andũ marakoretwo makĩrwo makĩria ma ciringi birioni 310 na ningĩ agacoka koiga atĩ Zimbabwe ũkoragwo arĩ mũndũ matata mũndũ ũkoragwo wĩtokoyanĩtie na maũndũ mahana tarĩ ma wĩkinaĩ wĩtagwo Chivayo akoiga atĩ ona mũndũ ũcio kambuni yake ndĩhetwo kandarathi no ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe nĩ tũgũka nĩgetha tũrikĩrie ndeto ĩyo na twĩyũrie no ũngĩkorwo akĩaria maũndũ-inĩ maya mothe na no ũngĩkorwo akĩaria maheni. Ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩno rega standoff over Gen Z protest. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kwĩna ndũgamano ndũrũ ciĩgiĩ maandamano marĩa marabangwo mũthenya wa kiumia wa kana kiumia tũrorete nĩ mũthenya wa kana maandamano magĩkorwo magĩkĩka nĩ maandamano ma kĩririkano kĩa Gen Zs arĩa moimĩrĩte barabara-inĩ mwaka wa 2024 gũkĩrĩra mũtaratara wa mũritũ wa finance bill andũ mokagĩrĩra magoti marĩa magathĩkĩtwo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ. Macũngĩrĩro nĩ atĩ andũ makĩrĩte 50 nĩ macokire kũragwo aingĩ moragirwo na marithathi ma borithi na kwĩna kĩririkano kĩrabangwo kĩa maũndũ maya mothe notithi nĩ ĩheanĩtwo kũrĩ borithi nĩ maroiga nĩ megwĩtĩkĩrire mĩrũrũngano tondũ mĩrũrũngano ĩkoragwo ĩheanĩtwo nĩ watho wa gatiba no rĩu ningĩ magacoka makaruta mĩkana makoiga maũndũ nĩ mathiaga magathũka hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ makang'ethanĩra na andũ o wega na ndĩrakũratuĩka atĩ thirikari nĩ ĩrakarĩte tondũ arĩa marabanga mĩrũrũngano ĩno maroiga ndũkanoime mũciĩ mũthenya ũcio wa kana ona ndũkanahingũre biacara maroiga ĩgakorwo ĩhana ta holiday. Koguo maũndũ macio mothe ma ndũgamano icio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno rega Ruto loyalist close ranks ahead of high stake 2027 showdown. Na ngathĩti ĩno gatarĩria arĩa makoretwo makiumagaria ngumo ya President William Ruto gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareka no kũriũnga marariũnga bũrũri-inĩ na marariũnga bũrũri-inĩ nĩgetha makorwo makĩra andũ maũndũ ũrĩa makoretwo mega thirikari-inĩ. Thĩna nĩ ũmwe Akenya nĩ makoretwo makĩaria Akenya nĩ makoretwo magĩteta Akenya marateta nĩ ũndũ wa magoti gũkorwo me maingĩ mũno andũ aingĩ nginya arĩa mandĩkĩtwo mawĩra nĩ maroiga gũtirĩ kĩndũ marahota kwĩinũkia. Akenya no marakaya makoiga ngarama nĩ thire na mbere na kũneneha mũno ya mũtũrĩre. Youth nao nĩ marearia makoiga nĩ mathĩnire mũno nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra no andũ arĩa mareketio andũ ta Farouk Kibet, Susan Kihika, Didmus Barasa, Kimani wa Icũng'wa andũ acio nĩ marageria gũthiũrũrũkanga magĩthiaga na mbere na kwenda kũiguithia andũ bũrũri-inĩ wa Kenya maũndũ ti moru atĩ maũndũ nĩ mega na president harĩa maũndũ areka mbere ya gĩthurano na maũndũ nĩ megwĩkorwo makinyanĩra. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie kũrikĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Kandarathi nene ya waramia wa kĩharo kĩa ndege kĩa Jkia ĩno nĩ kandarathi ĩratuĩka nĩ ĩheanĩtwo. Ĩmwe ya kambuni ĩrerwo atĩ nĩ hetwo wĩra ũyũ wa mabilioni ma mbeca nĩ kambuni ya Zimbabwe wĩtagwo Chivayo. No ũyũ nĩ kũĩkaine wega nĩ mũruna wa hakuhĩ mũno wa President William Ruto. No rĩu minister wa ũkui Davis Chilchil nĩ areganĩte na riboti ici na oho akoiga atĩ ona ĩno project ndĩkĩrĩte mbeca iria ireragwo atĩ ĩno nĩ project ya kĩndũ ciringi birioni 154. No kĩũria kĩnene haha no ũrahenania tondũ haha he maheni manene mũno maraheanwo. Ngathĩti ĩno ĩroria no ũraria ma na tũramenya he maheni tondũ andũ arĩa metagwo insiders kana andũ athĩinĩ mũno arĩa matangĩenda kũgwetwo na aya nĩ andũ matangĩrigwo nĩ maũndũ. Andũ aya nĩ mathiĩte na mbere na kwĩyaria na makoiga atĩ ndeto iria tũraheo nĩ Chilchil ndeto ici ti ciama na makaheana ndeto ingĩ iria ihanĩrĩirie na ici ikoretwo ikĩheanwo nĩ minister. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩroiga atĩ nĩgetha mũingĩ ũhĩngĩcĩke ĩno nĩ project agayanĩtio na phases na project ĩno yothe nĩ ya makĩria ma ciringi birioni 310 ũguo minister akiuga atĩ ĩno nĩ project ĩtakĩrĩtio ciringi birioni 154. Gaka nĩ kaũndũ gatarĩ na kama na no gwĩkwo nĩ mũingĩ arenda kũhĩngĩca. Maya nĩmo maũndũ marĩa macokaga kũrehe ciũria nene mũno ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wĩgiĩ maũndũ ma procurement na maũndũ megiĩ ũheani wa tenders bũrũri-inĩ wa Kenya. Minister
Aroiga ati kandarathi ici cia waramia wa kiharu giki kia ndege ati ona itire iraheanwo o riria nginya maritwa ma kambuni iria iracoka gutuika ni ihetwo wira maritwa ma kambuni ici ni moikaine kugo giki no kiriga kenge minister aroiga kandarathi ici itiheanitwo a Kenya tayari ni makoretwo makigweterwo na makerwo kambuni iria iraheo wira uyu ona muno thirikari irarega kuhithuria kandarathi ici niki minister no oroka gutwira gutire uhoro uri uranikwo wigi kandarathi ino nene ya waramia wa kiharu giki kia ndege kia Jkia uhoro wa waki wa kiharu giki ni kiharo kia muingi uraigwo ndumaine niki giki ni kio kiuria korwo minister ni arenda Kenya makorwo makimenya maundu uria mahana ndangiraiga maundu maya ndumaine ni kandarathi ici ciothe cingianikitwo nigetha muingi wionere uma wa ndeto uria ugitarie reke nguhe ndeto ici wega torira taririo ni ngathiti ino ya The Standard. Rĩu thirikari kũratuĩka nĩ irakararia na ĩkoiga atĩ Mũzimbabwe wĩtagwo Jkia Chivayo atĩ ndahetwo kandarathi ya waramia wa kĩharo kĩa Jkia. Ũhoro ũyũ ũrathiĩ na wathianga ũkagĩa kĩriga makĩria tondũ thirikari rĩu na nĩ ĩrũkĩte kwĩra Kenya atĩ kandarathi ĩno yothe ti ya mbeca iria ĩreragwo atĩ ĩno nĩ kandarathi ĩtakinyĩtie kana ĩtakĩrĩtie ciringi birioni 154 no o ta ũguo ndoiga he maheni marahenanio haha kĩũria no ũraria ũhoro wa ma. Riboti nĩ ciumĩrĩte na ciumĩrĩte kiumia gĩkĩ na riboti ici nicio ikoretwo ikiuga ati Chivayo ni umwe wa andu aria mahetwo kandarathi ino kwitukira kambuni yake itagwo IMC Construction. Thirikari irenda gutwira ati maundu macio mothe ti mama. Riboti oro icio cia kiumia kiu kihituku no ciũrĩgĩte atĩ kambuni ĩno ya IMC ĩhetwo kandarathi me hamwe na kambuni ya China Construction Communication Company kana kambuni ya CCCC na riboti cia kũhĩũka iroiga wega atĩ ĩno nĩ kandarathi ya makĩria ma ciringi birioni 375 kana dora birioni 2.9 no mũthenya wa ira. Minister wa ũkui wĩtagwo David Chilchil nĩ arokĩte kũregana na riboti icio ciothe mbere ya kũiga ĩno nĩ kandarathi ĩtakĩrĩtie ciringi birioni 154 na atĩ ona kandarathi ici itiheanĩtwo kana kandarathi heanetwo ati na ni hindi maundu maya megie kandarathi marathi na mbere na guthurimo ni thirikari no muno. Minister ni aroigite ati kambuni ya Zimbabwe yo ndagweta witagwo Chivayo ati ona ti kambuni imwe ya kambuni iria ireketie mahoya ma kwenda kuheo wira uyu no minister agithia na mbere na kuga uguo. Riboti cia andu athini aya ni andu mena umenyo wa thini koguo ti andu magerigwo ni maundu. Riboti ici ni ciugite ati maya ni maheni na riboti ici ni irathi na mbere na kuga kandarathi ino atigayanitio maita meri koguo ina phases igiri na koguo minister akiaria uhoro wa ciringi birioni 154 ndararia uhoro wa ma. Ndeto ikoibuka ati nigetha hihi uma wothe ndugakorwo kimenyeka kandarathi ino heanitwo na phase igiri. Phase ya mbere ni ya ciringi birioni cidagweta birioni 150 no ni kuratuika kwina face ya keri na face ya keri niyo gwikorwo iri nene muno tondu ni ya makiria ma ciringi birioni 160. Uguo minister akiaria uhoro wa ciringi birioni 154 araria uhoro wa nuthu tondu araria uhoro wa face ya mbere tu ni ndoiga kandarathi ino gayanitio na face igiri no korwo minister araragia tu na akenda kumenyithia a Kenya o uhoro wa face 1 no muno ndeto ingi ni iroiga ati ino na project igayanitio na face igiri nigetha icenge mawatho na maya ni mawatho megie mutaratara wa kuma kũrĩa bũrũri wa China na mutaratara wa mawatho kuma kũrĩa China ni ugite ati honge cia thirikari ya China ibatie gukorwo ikirumirira mutaratara muraihu hindi ĩrĩa honge ta ici iraruta mawĩra ma nanja. Thirikari ya China kuratuika ni ikoragwo ina mutaratara utari mukuhi ni mutaratara muraihu na uyo ni mutaratara wa kurumirirwo hindi ĩrĩa honge cia thirikari ya China irathie kuruta mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja na mawĩra maya makorwo ni makĩrĩtie dora birioni 1. Kambuni ĩno ndagweta ya CCCC ni kambuni ya thirikari ya China ugo ni kugerari no horo yo wa mutaratara yo wa thirikari ya China mutaratara yo gukorwo wi muraihu na ni kuratuika nigetha mutaratara yo coke gutuika ni wacengwo nokyo project ino ya turanetio igagikorwo na phase 1 na igakorwo na phase 2. Uhoro yo no go watumire waki wa barabara ya kuma Lironi guthie Mau Summit ona guo mutaratara yo niguo wacengagwo hindi ĩrĩa project ino ona yacokire gutuika ati ya turanetio na matena America na phase igire no chill aroiga aca tutire turaheana kandarathi ici ni kandarathi turathie na mbere na guthurima o ringi andu aria moe ndeto ici ona handi marathie na mbere na makoiga maya ni maundu mangi matari ma uhoro wa maya ni maheni na maroiga maundu mothe ni marikite na ati gwetereirwo thikũ 14 iria ikoragwo iheanĩtwo cia kiwatho nigetha ndeto ici cioke ikindirwo thikũ 14 iheanagwo nigetha kambuni iria cikitie mahoya cikorwo no ciambike mateta maya mangĩgĩkorwo mateta meho reke gũtarĩrie wega ni hakoragwo heanĩtwo thikũ 14 nigetha kambuni iria cikitie mahoya ma kuheo kandarathi ici angĩkũhe kambuni ĩraigua ni yagire kuheo wĩra na kambuni iyo no ĩraigua
na makaya kambuni yo ikoragwo hetwo thiko 14 nigetha icokie cira wayo riko koguo thiko ici 14 ikoragwo heanitwo kiwatho ndeto niro igati gukiritwo kwa ihinda riri nigetha ihinda riri ria kiwatho ria thiko 14 rikorwo rigithira no maundu maya maothe ma kandarathi ni marikite ati thiko ici 14 ciarikirira kandarathi ici no gwikorwo igithia koguo ti kandarathi taheanitwo ni ihinda ria tereidio riri ria kiwatho ria thiko 14 o ringi haha minister agakioneka ni kuhingica arenda kuhingica Kenya akiuga kandarathi tijikire kiara ni maniguo no kandarathi tikiritwo kiara tondu itiheanitwo kandarathi ciagite gwikirwo kiara nigetha thiko ici 14 ndagweta cia kiwatho icoke gutwika ni ciahituka kuratwika kandarathi ciothe cigocoka gwikirwo kiara thutha ucio wa thiko icio 14 maratathi ni maronania ati face ya mbere ya wira uyu ifati gukorwo ikirikio na ihinda ria mwaka umwe na mieri 3 wira uyu ni kurerwo ati urendwo nigetha urutwo kiharo giki kia ndege kia Jkia kiarame na kihotage gukorwo gitungatira andu milioni 12 oro mwaka handu ha muthenya wa umuthi haria kiharo giki gikoragwo na uhoti wa gutungatira andu kindu milioni 7.5 no na gutari uguo mwaka wa 2024 kiharo giki kia Jkia giacokire gutungatira andu milioni 8.6 na bayado ra makorwo makigerera kiharo kia Jkia na beno no rathi na bena kuongerereka ni ratanyo na igwikorwo githi na mbere na kuongerereka na gikiro gia 5.3% oro mwaka na nikyo kwina bata wa kwaramia kiharo giki chill odomwe aretekirire ni ati mbeca iria ira ruta wira uyu ni mbeca igukombo koguo mbeca iria igukora ikiruta wira uyu wothe ni mbeca cia gukombo imwe igukombo guku bururi-ini na one kuratuika kwina mbeca ingi igucoka gukombo nja wa bururi wa Kenya no turi haha Chivayo uyu rero ni ahetwo kandarathi ino ya waramia wa kiaro giki kia ndege no hasa gatheti ino ramwita fraudster gutire ritwa ringi ria gikuyu ni kuga muici no haria fraudster atatwikaga ati ni muici wa matharaita weekneyo Chivayo kuratwika ni Zimbabwe nena miaka 44 ni muhuri wa biashara na ni mundu ukoragwo na nguthi na agakorwo na mwitako na mwirunyo mwingi muno ni yonanagia muno nenda-ini ta nenda iria citagwo cia Instagram guku ni kuo okaga kuonania utonga wake akeyonania thiini wa private jet akonania ngari ciake cia goro na nonanagia mĩciĩ yake na mĩciĩ yake koneka ni ya mbeca nyingi no ni kuratwikaga kana kaguarukana twirerwo ona noho na nikyo gatheti ino itari na guoya wa kumwita muici kana fraudster biashara ciake nyingi ciakitwo muthingi-ini wa icaja manene cia maundu ma ngukumio no yo ni mundu utwire na macira ma magoti Chivayo kuratwika ona ni aheagwo matenda na agacoka akarihwo mbeca nyingi muno no wira akaga kuruta na nikyo waigwa ni aturaga na macira igoti-ini one mundu thiaga akaheo mawira manene ma mbeca nyingi na agacoka akarihwo no mawira macio magacoka gutwika ati matirutikaga maundu maya magatura igoti-ini no mundu uyu ona akionekaga ni mundu wina maroro ni aroneka ni mundu mukora na mundu witukoyanitie na giko giki giothe ngatheti ino rataririe koiga ni ahotaga kana ni ahotete gukorwo akigirana na atongoria matiganite thiini wa mabũrũri ma Afrika na haha kagia keriga ni kurariga oria atongoria magirwo ni arungireru makorogwo magikana oria makorogwo makirana na mundu uracoka kumenyekana ni mukora wanacoka nginya gutwirwo guku Kenya gatheti ni rantariria mundu witagwo Chivayo ni muruna na ni muthiriti wa hakuhi na ni mundu ugirwo ni murata murumu wa President William Ruto ne kumbukete ati mundu uyu aturaga kuria itaini cia State House na koi haro-ini na aceraga State House o riria enda agoneka State House no kuhingururwo ahinguragirwo mirango maita maingi owe Chivayo ni okaga gutwikirira mbica nenda-ini ciake na akoragwo agituonia mbica nyingi o mahindi ria mena President William Ruto oho mundu uyu ni akoragwo agikira mbica ciake na ni akirite mbica ciake mena atongoria agi Africa ni akirite mbica mena President witagwo Emerson Mnangagwa wa kuria kwa Zimbabwe agekira mbica mena Samia Suluhu wa Tanzania mbica mena Yoweri Museveni wa Uganda na no akoretwo agekira mbica mena President wa tene wa Zambia witagwo Edgar Lungu na haha tutiratara atongoria a ikiro ingi cia iguru aria akoragwo agekira mbica nenda-ini haha ni gaka ni kaundu ekaga nigetha onanie uria aigiranite na andu makire na uge na andu mena hinya mwaka uyu tu Chivayo ni atuganite na President William Ruto o maita karodo oro mweri uyu kiambiriria ni onekanire kuria wa Jkia State Lodge no ririkane ino ni State Lodge jeru na guku nikuo oigite ati athie macemanio na maundu megie miario ya wigithia na President William Ruto President ni ukuririkana ari wa Jkia tondu guku nikuo kwari na mabura ma madaraka de guku nikuo Chivayo ehuraga mbica na akiuga athiete gwikorwo mena miario na President ati ino ni miario egie investments ya mabilioni ma mbeca uguo Chivayo
netakuroneka makoretwo magicemania na president magacemania goko State House Nairobi magacoka makarumanirira magathie ginya kuria wa jail na ndeto no ikoretwo ikiuga ati ona nathie mucie gwa president kuria mwena wa Kilgoris goko anonekana ari na mucemanio na president thutha wa kuoneka wajia Chivayo ningeno acokire kuonekana na president William Ruto State House goko Nairobi hindi yo niguo Chivayo oigire ati ru ni arikitie gutwika mu Kenya na ndungikararia bururi uyu nitukoretwo tukuigwa uria andu makoretwo makiheo ivande ona andu na maroro adomwe matari andu ega muno ni makoretwo makiheo ivande na maundu maya mothe ni matariirio no ndeto no ikoretwo ikiuga ati umwe wa aria mahetwo ivande nigetha acoke gutwika ni mu Kenya ni mundu uretwo Chivayo na gutwikaga ni akiheirwo ivande kogwa agiuka kuga ni mu Kenya ndungigikararia muno hindi yo ekira mbica icio ciake no igete ate bururi uyu wao riu igaga guko kwao Kenya ati one bururi wa bata muno na ne bururi agikorwa kiendera maundu mega no muno Chivayo riu ne kuratwika ne ahetwo kandarathi ya ciringi bilioni 375 ino ni kandarathi ya dako datariria ya waramia wa kiaro kia Jkia thirikari yo ne irageragia kuga tiguo no andu aria moyo horo yu andu athini ni maroiga uguo niguo kuri ati kambuni ino gogwetete ya Chivayo kambuni itago IMC ni imwe ya kambuni iria ihetwo kandarathi na kuratwika mahetwo kandarathi ino me hamwe na kambuni ya China giki ni kio kiuria na giki ni kiuria kina gitango ona andu ni marathi makoria kae guthiaga atia ati kandarathi iria nene bururi-ini wa Kenya iheagwo mikora na igacoka ikaheo andu mehakanitie matoro ta githikiririe kuri mwaka wa 2004 Chivayo uyu ni ohirwo kahinda ka miaka 3 no hetwo miaka 3 ni undu wa kuya mu South Africa besha amuhenetie ati no akorwo ena mutaratara wa kumuciarithaniria besha akiohwo na Chivayo ona kuratwika ndohetwo njera ya kawaida ohirwo Chikurubi maximum security prison eno ne njera ikoragwo kuria Harare kuri March mwaka wa 2011 gatheti ya thirikari ya bururi wa Zimbabwe ni yahithuranitie ikoiga uria Chivayo uyu ndagweta ahingurite website cia maheni nigetha heni andu na henagia andu ati ni kumenderia indo kana hihi ni guteithia andu aria marenda kugura indo ni kumateithiriria maundu mau ma uguri wa indo no ati wariha nigetha ureherwo indo kuratwika website ici no gutharia atharagia ikagwo no nake Chivayo agacoka koya mbeca ciothe akora nacio no torore ningi mawira maria na heo tondu anakeheo mawira na gukwa na heo mawira manene ma mbeca nyingi no kugucokete gukorwo kwina icanjama ni ahetwo kandarathi nene ya ciringi bilioni 23.7 giki ni kiganda ari ake kuria kwa bururi wa Zimbabwe na giki ni kiganda gia thitima ya riua giki ni kiganda gitagwo kia Gwanda ahetwo wira uyu ni kambuni ya Zimbabwe Power Company ino ni kambuni ya thitima ya kwa bururi-ini wa Zimbabwe kiganda giki endagwo ake ni kia megawati 100 na ni acokire kurihwo dola milioni 1.2 nigetha ambiririe wira no na arihetwo mbeca icio ciothe kuratwika wira ucio ndari aruta datkinyirie hau ni acokire kuheo kandarathi ege ya ciringi bilioni 21.1 na ari kandarathi ya guthondeka kiganda kingi gia thitima gitagwo Munyati Power Station akirihwo ona guo wira ucio nari hitwo mbeca icio ciothe wira ucio ndari aruta oho ni acokire kuheo wira ungi wa gwaka kiganda gia ciringi bilioni 17 giki ni kiganda gia thitima ya mai gitagwo kia Gairezi na gikiganda gikoragwo oro kuria kwao na ni arihirwo mbeca na bado ona arihitwo mbeca icio wira ucio ndari aruta Chivayo abaga kugia ndugu na nene nigetha ndakanoroto na nigukoretwo ndoiga ni murata muno wa president wa kuria kwao kogo nari gite kuruta mawira tondu ni akoragwo muthiriti wa andu aria magikoragwo mena uge mundu ni akoragwo akimenya ndangiorotwo na nikio waigwa kuria kwao ni arihitwo mbeca icio ciothe no mawira maria ariheirwo mbeca matirutukite kuri mwaka wa 2019 mundu ni atwaritwo igoti-ini ni undu wa wici aiyite ciringi eragwo ni aiyite ciringi milioni 724 na cira ucio no acokire guteo na igoti nene ria kwao no ningi June mwaka wa 2020 igoti karuria Zimbabwe rikiuga mundu uyu na cira wa wici ni mana cira ucio no uthie na mbere riu kuratwika ona kuria kwao cira ucio no rathie na mbere ni ahinguriirwo thitango no na ena thitango icio ndagweta cia wici ni acokire akiheo wira ungi ni kamiti ya ithurano ya bururi wa Zimbabwe ino yari kandarathi nene ya gutwara material cia ithurano Chivayo akiheo wira uyu ahingurite kambuni na ino ni kambuni ya hithitio kuria South Africa na ino kuratwika yari kandarathi ya ciringi bilioni 5.2 kambuni ino ya South Africa yari hagwo icokete kuonoreria Chivayo mbeca akaunti-ini ciake undu uyu nginya no ambiriirie guthuthurio kuria South Africa no nigethe hithanie kuratwika athondekete kana akahithuria kambuni keheri uthuthurio ucio no wacokire kwaga njira tondu kambuni ciari hagwo ino kambuni yarihwo ikariha kambuni ingi nayo ikariha kambuni ingi kambuni igatwika mutarada maundu macio mothe marumirirwo ni magire njira mbeca ikinywa mai na cianyuire mai ikimenyekaga ni ciathie no ciathie na njira itangikinyirika na Chivayo agicoka kurira oro uguo oro riu March mwaka muthiru
ningine gwacokire kumira maratathi mathiri gukioneka uria Chivayo oro ringi acokire kwandikithira kambuni bũrũri-inĩ wa South Africa. Ino ni kambuni njeru na igicoka kuheo wira wa $139 million. Uyu wari wira wa kwendia mashini cia kuhurana na murimu wa cancer o kuria kwao endagiria thirikari ya Zimbabwe. Gwakinyete handu president wa Zimbabwe akoiga riu ni akinya handu ni anoga ni kunyita Chivayo na amwitete mukora urutaga wira utuku, no ningi president ucio waigite ni kumuoha thutha-ini makioneka ningi mena Chivayo magitheka, na president ningi ha agicoka gucenjia ritwa akiuga Chivayo ni philanthropist, ni mundu mwendi guteithia na ni mundu mwendi andu, mundu uyu gutwikaga kana mundu watwikaga ni ahetwo ihaki ni Chivayo ucio niwe wohirwo. Chivayo uyu weragwo ni aheanite mahaki, gwatwikaga aheanite mahaki ma $10,000 we akirwo ndari na mahitia agithiora uguo. Oro riu guku Kenya Chivayo ni aronekanite akiheana notice ya $100 na gaka ni kaundu konekere akinyagania dola ici kuria rutia wira kiaro-ini kia ndege kia Jkia. Chivayo akiaria ni oigaga ati nie ndi mwana wa muthini, nie ni kwirera ndirerete, ona ni athia koiga handu ati uria arerirwo na thina na ni undu wa kurerwo na thina koiga gutire wira atarutete nginya wira wa kurihia bathi, agacoka akoiga ni mwitikia, akoiga ni muhonoku, akoiga ni mukanitha, na agacoka akoiga ni arathie matu-ini na ati ona kanitha ambiriirie tene. Kogwa kiaria ni oigaga ni mwana wa muthini, mwana muhonoku, mwana urathie matu-ini. Ni nguteithia oro hanini, ni ngucokereria na maria Magathiti. Mweroreri na muthikiriria njitikiria riu ngorongoya mweke uyu nigetha ngucokeria ngatho cia mwanya muno we witikirite gutucagura na gututambura tukorwo twikumenyithia maria mari thiini wa Magathiti. Ceceni ino ni ya kurana na twikaga kuma muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday. Umuthi it's a feel good Friday, ni mwihoko wakwa ati we thayu na ni urathi na mbere na guthikiriria maria mari thiini wa Magathiti. Reke tucoke kuria Magathiti ni tukorwo tukigua maria matigarite ta uria tukorwo tugithomerwo ni muthuri T Gatonyo Mbugua men. Karibu sana. Gicokereria maria Magathiti ria tugitigana na mamundu ucio witagwo Chivayo. Mageria ma mung'ethaniro makure mogaruruku thiini wa Chivayo imwe cia mutaratara wa watho wa Finance Bill 2026 ni maracokire kugutha ihiga ona mung'ethaniro thiete na mbere na gukaya na kuga Kenya ni mekuona ruo rukiru watho uyu wahitukio toria maroigaga ati ubati gukorwo gicenjio, no watho uyu ni uracokire kuhitukio ni wingi wa MPs na ni kuratwika maundu maria mothe marathire na mbere mareketwo mitukio na gutwika gikaro giki kia bunge ni kirathire na mbere nginyagia mathaa ma utuku. Ateteri anene ya biri no manare Kimani wa Icung'wa na Kimani kuria wa kuma kuria mwena wa Moro na maroigaga maundu maria mothe me thiini wa mutaratara uyu wa watho ni maundu mega kuria Kenya na ati thirikari ni iciritie ya Kenya. Thirikari ni iretekirite gucenjia mendekithia mamwe ma ta gucokia ukui wa cukari mubango-ini uria witagwo wa zero rating na cukari wa kuma na nja naguo kongererwo magoti nigetha arimi a guku bũrũri-inĩ makione baida na ati icunjĩ cia magoti meru iria irataragiria uhoro wa magoti ma thimu icunjĩ icio ciothe ni racokire gutwika ni cieherio. No MPs a mung'ethaniro muno ona kuri ugo matinaiganira ni undu wa cukari kwehererio magoti na maroiga to cukari kindu kingirwo gia bata bũrũri-inĩ marendaga nginya kahua macani na mucere onaguo ona cio indo ici ikorwo ikiheo uriiri wa magoti. Ni gukoretwo na kiriro kinene muno kia mucere kuma na nja na ni marendaga maundu maya makorwo magitaririo nigetha onake murimi wa mucere akinye handu onekane ni agitirwo. MP wa Runyenjes ni aratetaga koiga magoti maria me macani-ini ni maragithia murimi faida no onake Icung'wa ni aracukira roiga Finance Bill ndirari na magoti tamaya. Magathiti ni aratariria maundu maya mothe ne kamarikeria gioka kurikia na maria Magathiti ino ya The Standard. Ndu Minister wa tene wa Interior Fred Matiang'i ni aronekanire akigia na miario na atongoria a mwaho wa Linda Mwananchi na kuratwika ati maya no mamwe mathuguda maguthie na mbere na gwetha wiguaniri wa mung'ethaniro wi wothe. Matiang'i ni aracemanitie na Governor witagwo James Orengo, aracoka aracemania na Senator Richard Onyonka Oduma na MP Babu Owino na ndeto ni riga ati Matiang'i ni arageragia guthaitha andu aya mwaho wa Linda Mwananchi makorwo makinyita mbaru mito yake ya gwetha giti kia president. Matiang'i kiumia githiru na kwari muthenya wa kana nionekanire acemanitie na Edwin Sifuna onake wa mwahoyo wa gisiasa. Uhoro wa Matiang'i kwambiriria miario na mwahoyo wa Sifuna ni kuratwika giki ni kiundu giguka kurituhia mathabu ma mwahoria wa Kalonzo na Rigathi wa Gachagua na ndeto iroiga ati riu ni gukinyete handu ati ona Sifuna no akorwo ageciririo tomwe wa aria mangikorwo makinegererio giti kia running mate. Koguo ni gukuratwika tayari mung'ethaniro ni kuratwika ni uthondekete timu ya kurora uria mangigicoka gutwika ni mekunyitanira na uria mangi
magigwatanira neno ne timu iratongorwo ni minister wa tene witagwo Kiproto Arap Kirwa muthenya wa Sunday mekure muna wa Thika Sifuna ni aroigite meta yari guikorwo makenyitana na kutithania wira na andu aria othe methini wa mung'ethaniro fatane itanya ria kuigatithia President William Ruto ricoke gutwikana ria kinyanira Sifuna akiugira ogwo Thika Gachagua na Kalonzo na timu iyo nao mari kure muna wa Western nao maragia o miario teno ya kuga no manyitanire ndumiriri cia mung'ethaniro ni iroiga ati Modorone kawe kariwe orishoka gutwika murirukia wa federa ya mung'ethaniro ni Kalonzo Musyoka na kuratwika Kalonzo Musyoka ahota gukorwa akeneo federeo na ati either Matiang'i kana Sifuna omwe wao no gae kurarira ni metu wa Kalonzo Musyoka na nikio te Matiang'i arakorwo akiuha mwaho wa Sifuna nikio makoretwo mena meario ino yothe rone rugano rwataririo ni gatheti ya The Standard gerekia na gatheti ino Riu America negete agreement na bururi wa Kenya neno ne agreement ya ogethi wa minerals ya Kenya cia ciringi iratwika ne ciringi trilioni 9.7 America marashidanagira deal ino na bururi wa China ne kuroneka mu America no ragecindire no ndoyo uragitwo hana tari thirine ne muno no racokire kugwetwo thiine wa kigomano kiria gikoretwo githii na mbere kigomano gitagwo kia G7 mineral ici ne mineral iria ciri kuria mwena wa Mlima Hill kuria mwena wa Kwale na kuratwika ni tani nyingi muno cia nobium eno ne mineral ya fata muno nobium na kuratwika no kuri na mineral citagwo rare earth metals mineral ingi itari cia kawaida irio gicigo-ini giki na rikio dagweta ni cia makiria ma ciringi trilioni 9 nobium niyo ihuthikaga engine-ini cia ndege na niyo ihuthikaga gwikira cuma hinya steel nigethe twike ni yage hinya na maundu maya ni maundu mafata muno kuri bururi wa America no kuri na mineral ingi guku hena mineral iretwo neodymium hena mineral iretwo lanthanum na igiretwo yttrium na ici kuratwika imwe ni ithondekaga system cia gutongoria missiles ingi ni ithondekaga battery cia ngari cia thitima ingi ni cio mineral irathondeka AI hardware giki ni kiundu kigiko gigi fata muno kuri bururi wa America na America ni makigwatire deal iyo na maundu macio mothe magagitaririo ne gatheti ya The Standard gatheti ya Daily Nation ni gugwetete rugano rwa page 1 borithi ni metekerete mirurungano ya Gen Z fata ni mirurungano ino igacoka gutwika ni ya thayo afangia mirurungano ni merete andu othe magae korwo magaikara mucie mothe wa kana kiumia giukite ati nginya thukuru ifati gukura ihingitwo no borithi maroiga ona andu magithia na mbere na kururungana o matigetikira maundu ma fujo na maundu ma uthukangia wa indo thina ni ati mirurungano ona ya thayo ni koregwo igeitirwo njagiri na maundu macokaga guthuka na magacoka kwihiriria oro haha mirurungano ya mbere ya thayo no kuratwika thirikari ni irakarite ni undu wa bange ya mirurungano kwira andu matikanathie mawira kuratwika giki ni kiundu kimwe kironekana gikarehe mwana maundu macio mothe ni maundu mega theti ni rucine ruru no ririkane murimi ndakwirathiritie ngethiri Maria mega theti ni ogwo neguo kuri na njira ya imwe kwa imwe kuma kuria studio cia Kameme kayo ka muingi ngina guku ceceni-ini ya kurana tugakorwo tugithikiriria mohoro maria mandikitwo na ndemwa nene thiini wa gatheti cia muthenya wa umuthi ta uria tuguthomagirwo ni muthuri T Gatonye wa Bugwemen na guku ni gwakurana ngoya mweke uyu gucokeria ngatho cia mwanya muno we witikirite gukorwo ugicagura video ino na gututambura tukorwo twikumenyithia maria me magatheti-ini muthenya wa umuthi twerekeire weekend nyambe njoe mweke uyu ringi gucokeria ngatho cia mwanya na gukwendithĩria weekend ihoirwo ni gikeno na aria ya wira muthenya wa weekend Ngai aroi kinya mbere yanyu na mukorwo mukiruta wira o wega na riu weekend ino ni gukorwo na mibira gukorwo igithie na mbere na ta muthenya wa rucio Germany ni igakorwo igithaka na Ivory Coast naguo muthenya wa muthenya ucio wa muthenya wa Sunday Belgium nayo ikorwo igithaka na Iran na Uruguay ikorwo igithaka na Cape Verde rucini rwa gukia muthenya wa Monday o hamwe na New Zealand na Egypt iyo ni mibira iria igakorwo igithakwo ni timu cia Africa naguo rucini rwa gukia muthenya wa Monday no rwigakorwo igithaka na Senegal uguo niguo gugakorwo kuhana reke tugacemania muthenya wa rucio bado rucio Scotland ni igakorwo igithaka na Morocco reke tugakorwo tugicemania na muthenya wa Monday nigetha tukorwo tugikumenyithia macio na mangi maingi guku gwakurana ni tuguthie na mbere na gufuatilia maria megukorwo magithie na mbere kuria mwena wa World Cup nigetha tugakorwo twi updated tugakorwo tugikumenyithia asante sana na riu no njoe mweke uyu gukuria na gitio muno kugikorwo ura subscribe thiini wa channel ino korwo ukioya mweke ucio tondu gusubscribe ni gwa bata muno hindi yothe video ta ino irikoragwo ikiumira ni urikoragwo wi wa mbere kumenyithio asante sana na kwaheri kwa sasa tupatane siku ya Jumamosi kwaheri.